tando tukire na wa haha athuri aya rika riri gikuo kiugaga ria mukuru rikinyaga muruna ni mekwendwo manyitane na tando gikuo gitiagite athuri gitiagite atongoria makanitha gitiagite athuri a kiama ona gitiagite senior civil servants maritaite mena igweta no na ngina former president ngai ni mwega ari okuo niguo gubatara ithuĩ twĩta athuri aya nini tũngĩrwo tuge no tuge nĩ gũgũbatara athuri aya macokanĩrĩria atongoria aya twethe kĩhonia kĩa njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo kĩrĩma-inĩ tandũ tũtangĩnyitana twĩta Gĩkũyũ tũtikũnyitithania Meru na Embu. Thank you. No, mheshimiwa ndio tuinike mathaa makwa nĩ maingĩkire no rĩu ndagĩka 13 rĩu rĩ mũheshimiwa rĩ Kĩmani nĩ aria ĩmũrũguo irĩ gũthua ndongoria kinyagera nyeki kinyagera na ogũiga atĩ mũkũrũ gaya wonie mũruna na ikinya rĩa mũkũrũ nĩrĩo rĩkinyagwo nĩ mũruna turakinya atia na karai niki gacagu gataro na karai gaka na maya thambia andu maguru kandi gikirathi na mbere tondu twathio twerekeire mane tugute miaka 5 na niguthira tumiroreire uguo na andu arĩa gitaru ri turaiguire maundu manene matwarwo hiki wa raramio wathi na gukura iragiuka ni turigwo maundu marathi macenjetie muno twawatigwo twikonotete tukigucania Kiambu na Murang'a na Nyeri na Meru na kuria kungi na nĩ atia kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tondu wanakorwo rĩu reka njuge atĩrĩrĩ na nĩ ngũhoya maicani ha Kĩmani rĩ wona bũrũri nĩ wagaywo Meru nĩ maikara ũguo aya angĩ nĩ maikara ũguo na o andũ marora interest yao na ũrĩa mangĩkinyĩra harĩa mbere kwenda gũkora atĩrĩ Kĩmani tondũ tumĩte kuma tukoma kaunti ĩmwe it is the high time ona ithuĩ andũ a Nakuru county tũtaragwo atĩ kaunti 10 ithuĩ tũgatarwo kaunti 10 cia kĩ cia kĩrĩma nĩtuo tũtaragwo tondũ the fact remains yes the fact remains Gĩkũyũ rĩ we are 72% arĩa me Nakuru county so I think also is high time tutige gũcae off tuge ona ithuĩ rĩ demand itũ rĩ no ũtongoria witũ rĩ tũgũkorwo tũhana atĩa because oguo mauga acio nĩ mahenagio kwahũrwo kura rĩ no henagio mũno kũrĩ ithuĩ andũ a Rift Valley tandũ arĩrĩ tabutiro ũrĩa ũkwenda gwĩkwo tondũ ndienda tume hau tondũ we nĩ ũtũgayũkania makĩria no tikũgayũkania ũkwenda nĩte kwĩrwo gwĩkwo nĩgetha tũcokanĩrĩre mwe nyama ĩgwo metha igũrũ na mũndũ rũhiũ rwake na rũhiũ rũngĩtonya metha igũrũ nyama igũrũ rũtiuma ũtarĩ na nyama rĩu ona ithi nĩ tuonio tũkorwo twĩkĩ ithuĩ tũkoragwo tũhana Njagatha andũ a Rift Valley Njagatha nĩtũragerwo nyama-inĩ nĩtũragerwo rũa-inĩ rĩu rĩ tũraria cia kũrĩa kũngĩ Kĩmani witũ ndũtige kũrĩa kũngĩ tũtigane nao tucoke na Ikuru kaunti tuge atĩrĩo na Ikuru mũraheirwo nginya Wainaina na mũmbunge aheo kĩndũ kĩa nomination ũtangĩreka gũtaria na ijue siasa rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ũcio ũraheirwo no ũragayũkania mo nĩwaririkana haro ĩrarĩ kuo makĩhũra Gachagua ĩrarĩ nene mũno na no igũĩ kũngĩ twĩkiuga cha acera ndĩrarũnjie makiuga cha akorwo nĩ horo wa mwatwĩra wa Gachagua na ngũnjia nĩtwarega kũu endwo gĩti ũmũthĩ andũ acio manyitanĩte atĩa no tũranyitana tũthiĩ kũ igai rĩkĩgaywo rĩ nĩtũragaĩrwo na mũndũ ũcio aheirwo nu taro na nomination ici Kĩmani raheanwo rĩ nĩtũragio inyuĩ mũrĩ andũ a Nakuru county rĩ no ngĩmũteithia tũmũhe minister kana tũmũhe gĩtĩ twĩragwo koguo ona ithuĩ rĩ nĩtwĩtĩkĩre mbara ĩno ĩrwo kũrĩa kũrwo tũtige gũte time kũmĩarĩrĩria tuge ithuĩ andũ a Rift Valley ona ithuĩ rĩ nĩtwebanga tũyũkaga he kĩhumo rĩ tũraria atĩrĩrĩ twĩna kagui gaitũ ga kũhĩta nĩko gaka na kura citũ nĩcio ici tondũ gwĩciria the end of the day leka andũ mathondeke ciamo na Meru na arĩa angĩ mathondeke mekũnyitana tucoke na itũthondeke tũngĩkenda gũthondeka tũrũmĩrĩre ũgĩ wa Azimio manyitanirie ciama ciothe magĩthiĩ hamwe no gwakinya kanyama konekana rĩ gakuo nĩ ODM ODM ĩgakua ona ithuĩ Kĩmani tũkorwo twĩ game-inĩ ĩrĩkũ tũkorwo tũtige kũnegena na gũtetera andũ arĩa angĩ tuge atĩrĩrĩ ithuĩ ona ithuĩ Kĩmani tũkwĩbanga tũgĩe na kagui gaitũ ndoke tuge atĩrĩrĩ kwĩna rumors we don't know ũguo Kĩmani arauga atĩ ũhoro wa Gachagua jaka ciringi 3 also there is a rumors within the budget is a rumors and it might be true athondekete budget ya bilioni 1 para ithano
ikaheo milioni 2 milioni magana merĩ igoka bilioni ĩno no nĩ rĩtwa nĩ cia bara cirekĩrwo constituency imwe no rĩu rĩ niwe ukamenya mbeca icio igeka atia ikauma. It is rumors othe icio atwe cia Gachagua ona kena rumors bilioni 1 my brother Kimani Nakuru county othe no tuheo bilioni 1. In fact Gikuyu kiahetwo 1.4 billion 1.4 billion cia maintenance koguo ni akuwa cia maintenance cia bara igo kiugo na kwanyu muranga na kiri na ndarari kuo ri na ugeithirie senator wa kwanyu ni mundu mwega muno Nyutu ni arokire wega na una araciata muthu yes I person ni Nyutu mumugeithirie na aracira wega muno makiri ucoka rore counties ndagwe kwa andu mahanyitwo randari na mbeca ona mauga ni propaganda looting nene muno makiria no horo wa rani nyakenywa Kimani tokorwa ayo no nginya tokorwa nginya mwisho and we are going to talk ngina docio makaheo kiheo nginya andu acio mena taito mararwa no andu a nyumba itu no ndanire na mugeni no mahura na nikio rimu urigagwo ni ate tugekwo yes na nio mararima no andu a muci marahura tukite governor ni arima eka magana meriri mugunda wa nduri mama Zawadi akare maeka magana meriri mugunda wa thini matare wa guikara maheirwo ri ndagatume na ndani na gacai ndagatume sukari haise thengio urejageria mai mako thima moto uigaye thima moto aria tatu ithe no makatulire andu itwa Rift Valley thengio twara mwecimu Kimani Ngonjiri kuma kule Nyaikuru Bahati tumana Kimani wa Mwangi ngatho cia mwanya kuma kule mwena wa Moro na ni wega nitoro mahinda macio hau ni hoto gukora tugikira gaturumo ndagika icio cia iguru ndauga ni mukurihira nikio gugira twaheo nginya reka 20 ndwega uro makiria ni tondu unyitaniri waku ro nae mwiroreri we mwena ucio tiga niwe tutingiukaga hato tungiukaga kwariria koguo hinde wanyitanira na ithuĩ